igongona ria mwanya riria riratavenitwo ni kanitha wa National Independence Church of Kenya parish ya Kamugire mwena wa Kianjokoma kaunti ya Embu magikungwira musango wa andu akuru wa miaka ina vuva uko makivesanaga ndomiriri kwiruriri gwosa itemi ria kumatungata kuona engi yao ni matwikire kuriganirika na gutiganirwa ni enda wao. Igongona rio munthi na riria riraretete vamwe akuru 50 nirimurikaga ugwati uria wivwa kuona engi andu anini kuma mwena rio uyu ni matwikire gwitukania na utumiri wa mandawa ma kulevya na uguo gutiganiria aciari yao akuru aria marabatara utungati. Andu aya ari engi urona mena maguru mathatu tikwenda kwingena ona akiithirirwa akikabuga gitiri tikwenda mundu cio ni arenda uteithio wetu metukanitie na unyui wa njovi, unyui wa mandawa ya kulevya aria engi ugakora na gutiri undu magwikira nwanga merorerere ethe na ngina. Undu ria munene ni ukorereria ati wanatue riu tu ya kuruguo ni turaringiriria kinyagia kurera ciana ciao wana kuithomithia riria magirirwo gukorwo nio maraturera ciana iria ina kira itethetwe ngiga kwa ina ongia ciakuru na thuria akuru ni makwenda kurorua muno ngiya mwena egie medical care atogo thirikari iraugire marivire insurance na engi yao maithino wa insurance ya thirikari aria matavoteta gutonya na mataya kinyirire kaundu kau ciana ni meciria boro wa ciari acio kwi andu akuru aria manatungata rungu rwa thirikari ni maramirota nondu kurega kumaramatana njira igwete kuona mbeca iria imavecaga cia andu akuru cia wa mweri ni nini muno na itira mateithia kuvinga mavataro mao wa muthenya. Thikia umuthi gia gutuga andu aria akuru turagioca na njira imwe mbega muno ni undu andu acia akuru ni mariganagira micii engi ugakoriona ni marirwe ni nthua na ndaa lakini tukite ava umuthi tukiaria nao wanao makiona aria engi ni makumenya ati kweri dunia ino ĩ wakuo Kenya ĩ wakuo wana sublocation ĩrĩ kuo wana maria mengi na tukiaragia uma wana mbeca icio kwina andu matarakinyirwo nicio wana kwio oni akuru lakini mbeca ici matiana iria kwoguo ningi thaitha aria membitwe mawirari aria twina vinya wa kuruta mawira twitikire mundu akathondekaga bajeti ya gukorwa ni agukitira kana ni agushugulikira muciari wake woguo mbeu nini na iria imawirari ni iraurwo kurutaga kigena kia wa mweri kuri aciari yao niguo kumavatithia gutura muturire utaina gitangiko. Pandori va Kameme TV ni mwena wa Kathande kaunti ya Embu ni Beta Dennis Fundi.